Hwainĩ mwega wa tarĩki 10 mweri wa 5 mwaka wa 2021 nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Gikuyu TV na ngakũnyita ũgeni ona thĩinĩ wa mũtambo witũ hwainĩ wa ũmũthĩ mũthenya ũrĩa arutwo a kĩrathi kĩa form 4 kĩa mwaka wa 2020 mũthenya wa ũmũthĩ magĩkorwo magĩkĩgetha magetha mao ma mĩaka ĩna na ĩrĩa magĩkoretwo magĩkĩrĩmĩra marĩ mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũũ nĩ thutha wa minister wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Professor George Magoha ũrĩa wagĩkorwo kana ũrĩa ũgĩkorirwo agĩkĩanĩra maumĩra ma kĩgeranio gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ rũu nĩguo rũgano rũnene mũno makĩria hwainĩ wa ũmũthĩ rũrĩa twagĩkorwo tũkĩrũmanĩra naruo na rũrĩa njorua citũ cia wandĩki wa mohoro gũkũ gwa ceceni ya Gikuyu TV maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra naruo thĩinĩ wa mohoro maya maitũ ma hwainĩ wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambo witũ hĩtũkĩra gũtwarana hamwe na niĩ Sam Njũgũna twĩmwe na mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩwe Susan Kibe tũkĩonera bũrũri wa Kenya wagĩtinda ũgĩkĩgariũra na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũthia minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Professor George Magoha roho ya ũmũthĩ nĩ akorirwo agĩkĩanĩra kana nĩ akorirwo agĩkĩrekereria maumĩra ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa kĩrathi kĩa form 4 na kĩrĩa gĩatirihirwo mũthia-inĩ kana mũthia-inĩ wa mweri wa 4 na mĩaraho ya ũmũthĩ agĩkorwo agĩkĩrekereria maumĩrĩra macio na kũrĩa thukuru wa Murang'a High nĩguo ũgĩkorirwo ũgĩkĩruta mũrutwo ũrĩa mwega kana mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa igeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ na nĩguo arutwo megũgĩkĩte thĩinĩ wa mĩeke ya mbere 10.
niguo harutwo magikorirwo magigika thiini wa mieke ya mbere 10 thiini wa maumira macio ma kigeranio kia mwaka wa 2020. Riboti turagithii na mbere na gukirumanira nayo wona mwandiki witu wa mohoro ni Muigai wa Gathũnga gikirikia gukimeikarira thi ni gukorwo higigukinyira na njira iraithira na wega githie na mbere na mutamburuko witu hwaini wa umuthi tugitigana na icio kana o turio megie kigeranio gia kiburi ya KCSE kia mwaka wa 2020 ni ati kigeranio kia mwaka uyu wa 2020 kia murikitwo kiri na uigiririki munene na muno makiria kuona harutwo makuru magikaga kigeranio giki ona thengia ya bururi gukorwo uri na king'uki ya COVID-19 kigeranio kia kiri na mihingica mingi kumana na nginyagia gutharuka kwa kalenda ya githomo atu magikora magikarira kigeranio giki mweri-ini wa kana kuringana na murugamiriri munene wa rũhonge rwa wandikani wa arutani niwe Nancy Macharia yakorirwo akiuga ati ona thengia ya moritu mothe arutani ni marekite wega ona muno makiria hari kuhariria arutwo aya thiini wa kigeranio giki gia kiburi. Mwandiki wa mohoro ni wa Maitha wa Njoroge no tuharirie riboti ino egimaine na ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa TSC. Mũrũgamĩrĩri munene wa kamĩtĩ ya wandikani wa arutani nĩyo TSC ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya kũrekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE Nancy Macharia ambĩrĩirie na gũcokia ngatho na gũtũgĩria arimũ arĩa maranyitire itemi harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgeranio gĩkĩ. I start by saying that I'm extremely pleased to see us gathered here today to celebrate yet another successful delivery of the KCSE examination. Given the most difficult circumstances under which this examination was delivered, I wish to thank all teachers who are involved in administering and marking this important exam. Kigeranio gĩkĩ kĩa mwaka wa 2020 ngũrani na igerio iria ingĩ kirarĩ na moritũ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuria kalenda ya gĩthomo ĩrakorirwo ĩgĩtharario. Enjoy the accolades, our teachers, because you certainly earned them. And let's clap for our teachers. Nancy Macharia agĩtarĩria arutani 37 nĩ makuĩte guothe bũrũri-inĩ, 24 marĩ arutani anene, 3 marĩ anini a arutani anene a mathukuru matiganĩte na 10 marĩ arimũ a mathukuru ngũrani. However, even as we through accolades their way, I wish to empathize with the 7 teachers who were involved in a road accident near Webuye on their way home from marking the KCSE exams. We wish them quick recovery and we shall be praying for them. Ona gũkĩrĩ ũguo Nancy nĩ atũgĩrĩtie arimũ arĩa moete ikinya na gũthecwo njanjo ya COVID-19 kũrĩ arimũ makĩria ma 150 mathecetwo njanjo ĩno gũkinyania na rĩu. TSC is impressed with the high rate of COVID vaccine uptake among teachers. As of yesterday, that is Sunday, the 8th, we had 151,494 teachers vaccinated, constituting 48.9 female and 51% male. Nĩguo gũtigĩrĩra arutani nĩ arũmbũiye kũngĩkinya nĩ manyitwo nĩ homa ĩno, rũhonge rũrũ rwa TSC rũrĩ na mũtaratara wa gũkinyanĩria ngarama ya marĩhi kana nĩyo medical cover. Mwaka-inĩ ũyũ gũtinaga arimũ arĩa maranyitĩkanire makĩagarara mawatho na gũtambia mbica cia kĩgeranio mbere ya gĩkinyĩire arutwo. Macharia akĩhithũria nĩ megũkorwo makĩrugũria mũtaratara wa kwandĩkithia arutani othe bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kuoywo kwa irũri ciao. Biometric enrollment and validation of teachers in all public schools. This will entail enlisting their fingerprints, which can then allow for forensic and intelligence-led investigations in cases where examination papers are tampered with and where cell phones and other gadgets are used to commit examination malpractices. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV, njĩtagwo wa Maitha wa Njoroge. Tugithie na mbere ho turi ciĩgiĩ kĩgeranio gĩa kĩbũrũri kĩa mwaka wa 2020 maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ makorirwo makĩrekererio nĩ Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Professor George Magoha. Professor Magoha nĩ akorirwo akĩanĩrĩra mogarũrũku thĩinĩ wa kalenda ya gĩthomo kumana na gũthogwo kwayo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kũrĩa akorirwo akĩthũria atĩ mwaka twerekeire wa 2022
bururi ugakorwo gitira kana bururi ugakorwo ukiandikithia igeranio 5 cia kibũrũri ari ni inya cia kirathi kia form 4 na kirathi kia kirathi gia 8 oro ndumwe na kigeranio kia grade ya 6. Mwandiki witũ wa mohoro ni Grace Waithaka no ratuhinyĩria ici ciĩgemaine na kuthogwo kwa kalenda ya gĩthomo ni kĩng'ũki gĩa COVID-19. Minista wa gĩthomo George Makoha augĩte thukuru iria cihingũrĩte tamu ya 3 cikahinga mweri-inĩ wa 7 tarĩki 10 mwaka ũyũ, na kũrĩa mathondekete kalenda njerũ ya gĩthomo nĩguo kũgomania tamu na mahinda marĩa marakorirwo makĩũra rĩrĩ ciana cirarĩ mĩciĩ. Mĩario ĩno akĩrekereria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mũthia kĩa mwaka KCSE. In bid to make up for the time that was lost during the prolonged closure last year, we deliberately created a tight academic calendar that enables us to accelerate completion of school terms. Schools that have opened for 2023 term today are expected to close on the 10th of July and proceed on a week-long holiday, and then, and only then, shall we start a new year. That new year, ladies and gentlemen, entails the rollout of CBC grade 5. And for the avoidance of doubt, we shall all roll out grade 5 together. Magoha anĩrĩire kuga mwaka-inĩ ũyũ gũgũkorwo na igeranio 5 kũrĩa arutwo a KCPE na KCSE magaikarĩra kĩgeranio kĩao mweri-inĩ wa 3 mwaka tũrorete, na kũrĩa kĩgeranio gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgatabanio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2022. This accelerated calendar will be that we'll have 5 examinations this year. The 2021 KCPE and KCSE will be held in March 2022. So the members of the media should stop labeling the examination we are releasing as 2021. That examination is being set now. The one that is being released is 2020. So even as you go ahead and discuss this, it is for the year which has not ended, which is 2020, which will end in July. December 2022, we will administer another. Riboti njega hau ya mwandiki witũ wa mohoro ni Grace Waithaka ni gukorwo nayo hikinya na njĩra ĩraithĩra na wega ĩno mũtambuko witũ wa mohoro wa ithaa rĩa thaa ithatũ. Na icio nĩ atĩ kiroko kia umuthi mathukuru maingi kana mathukuru wothe bũrũri-inĩ makorirwo magĩkĩhingũra thutha wa gũkorwo mahingĩte nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ. Arutwo makorirwo makĩhingũra nĩgetha gũkorwo magĩtiriha tamu ya 3 kũrĩa arutwo a kĩrathi kĩa grade 4 na arĩa marakĩrĩkire kĩrathi gĩa 8 megũthiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ nĩgetha gweterera arutwo acio angĩ gũkorwo magĩkĩrĩkia kalenda yao ya gĩthomo. Ĩndĩ thukuru ũmwe thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kapidasum matigũkorwo hingura kumana na ugwati wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire matũra macio, na kũrĩa rĩu aikari a itũra rĩu mahinyĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩmarũngũria werũ na nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo kana arutwo a mĩena ĩno makorwo magĩcokereria mĩhang'o ya mathomo. Na siendi tena kweli kwa kichwa yangu sio kusema ati huyu wewe na ama huyu ninasema po kwa mimi hiyo amekonga amepiga mwisho kwa mimi. Kwa hii kwa mama tunasema tunaama, naulizwa mimi utaendaje namna gani, mimi na nyamaza tu. Mimi naambia bado utambua hata watoto yangu bado kukuja hapa, lakini mimi najua nitakuja kusema, lakini mimi nataka kueleza vizuri sana kabisa. Hakuna tena. Anasema tunasaidia, lakini kilio yetu sisi nalia kweli. Kulia yetu sisi nasema kweli, hii watu nasinda serikali ama nawachiliwa sisi. Ni kama mmewachiliwa juu ya nini? Hii moto na nyang'anya. Hata kama hii watu wetu ni waoka, angekosa kutuanga hata moja. Mgono tubu na moto utakutana? Hawezi kukutana. Iko maneno mbili mimi nasema serikali kuongea mzuri, kusema area hii imekuwa ya Bogoti, aileze sisi Manyata pale sisi taweza kupata nje nyingine kama hii.
Tukipata area nyingine kama hii, kama mtu saile anaenda kununua nguo, kama nabadilishwa hii area hii yetu utokea kama saile wewe naenda tuka, ingefaa serikali, sababu ni serikali nasemekana kichwa ya dunia ni serikali. Lakini hata kama mimi nasema, mimi naona hata Bogota mshakuwa kali na huwa hata serikali, mimi nasema tu, mimi najua serikali iko na silaha mingi na inaweza kujaribu kutesti hawa mpaka nasonga. Lakini kabla kuhusu sisi tukae kumespango kila siku na uliwa na nyang'anywa nini mali yetu, eri kwa sababu mimi wanalia ati mimi niwe na wai tena, ati nikae mimi muda yangu hata nakufa kidogo. Mimi nalia kwa hii watoto, ataishi wapi? Ataishi wapi kwa serikali kama bana kuja kuokoa? Sasa Boko nasema tukitwanga sisi tatwanga hii watu akule mchanga ama ame, sisi nataka kukaa kwetu. Hawa nasema hapa ni kwao. Saa hii tumeshindwa tutaelekeza wapi, tuelekeze maisha wapi tukiwa wakati wa Chemoronyo. Kama mimi mama wa familia, niko na watoto, niko na mbuzi 5, lakini sasa nimeshindwa nielekee wapi nikiwa mama na watoto. As people of Baringo County, we are really wondering. And as you have said always that we are children, we are like orphaned children without a father and a mother. We are wondering why the government has been totally defeated to calm this cat rustling issue. Many people have lost their animals, they have lost their wealth, and as you know, Baringo people depend entirely on animals for food, for school fees and everything else. People have lost their lives. Children have been killed. Schools have been closed. This one has happened from time immemorial. We have cried for the governments who have ever been in this country. None of these governments has ever stopped this menace. Now, we as people of Baringo County, we are wondering what to do. We are asking the government to tell us point blank if they have been totally defeated to stop this nonsense of cattle rustling. Naona challenges ambayo hiko kwa sahi ni kwamba naona watu wanaanza kuhama, na hofu ni kwamba tarehe 10 ndio hiyo shule inafunguliwa, na tunaona hapo ndio kutakuwa na tatizo. Despite nimeeleza watu tuvumilie, tuwachie serikali wafuate ile ng'ombe, kwamba hiyo ni changamoto moja. Pili, hao watu wamekaa kabisa kwamba wamekuwa na hofu. Hii hofu ilianza tangu wafamia mkutane, kwa sababu watu walikuwa najua next ni haraba. Kwa hivyo hofu bado iko mingi. So tunaona ya kwamba tunapili hata watu ya Red Cross na watu wengine. Tukihoka ati mieneo ya bururi-inĩ gũkorwo ĩgĩkĩrũmbũiyo wega nĩ thirikari nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ arutwo matinagĩkorwo magĩkĩaga gũcokereria mathomo kumana na ũgwati ũcio wa ng'aragu ũkĩmakũrĩire maitho. Tũgĩtigana na icio cigĩmaine na mathomo, tũkwamba gũteng'era nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa kana thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Rũbirũ Gĩtuamba, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, marahinyĩrĩria kĩhoto gĩa ciana ciao igĩrĩ gũkorwo gĩgĩthingatithio, na nĩ ũndũ wao gũkorwo merĩkanĩte atĩ nĩ maraikirio ngono mũthenya wa ira nĩ maobitha a borithi, na thutha ũcio gwĩkĩrwo bĩngũ na gũikio thĩinĩ wa rũĩ rwa Thika, na kũrĩa rĩu erĩa merĩkanĩte makorirwo maikĩtio kũu, maobitha a borithi makĩrĩkana mamanyitire atĩ makĩruga njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Wambui wa Icũgũ nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Famĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Rũbirũ Gĩtuamba mwena wa Gatanga marĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro na meciria kũrũmĩrĩra anake erĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ kũrumio mbara Kiundutho na gũcoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Thika. Brian Mbuthi na Joseph Ndoro nĩ amwe arĩa meyoneire gĩkao gĩkĩ kĩhanĩka nginyagia imwana ici cierĩ gũtũngio mbara ya gĩthigithanio nginyagia gũkua. Kita gũtega
twari nie njitagwo Bithi na uyu na Kamau na Niko. Twatuma Niko na Kamau Minyo riu ithu turatigo tugitega niguo riu ndironie mokite mekito bengo manyitanite moko na mero manyitane tutikawamone mekito bengo riu mokai aria mararuga canga marora ithu ni twi haha niguo marambirie kuhurirwo haria marahurwo cio umwe araikio niguo riu Kamau aragucire muthigari maragwa nake muthigari arokire kurutirwo haria twamera matuteithie maratuithie adinyi musaidie na marathie mathekete mama ikia ruwi ndageria guthaitha thigari icio ciuke ituteithiririe kumaruta mararega na marathie tondu turatega haria na ni ararugagirwo canga no ithio tutirarugaga aria mararugaga nimo maratengerire marora na canga ciao. Ona gukiri uguo maugite munini wa cifu wa Gituamba kwirekanite ni orutite giko giki kia unyamu mari na nyanake ingi ithatu magikuruhanio na urugi wa njohi ngananie ta uria Ndoro aratariria. Ucio mo niguo umwe na arakuite already. Ucio mo nikara survivete. Riu niguo muti uraunikire. Ucio nake arasinkire. Aragucagio ni ucio ungi. Marohetwo na bengo uguo mundu guo kumwe. Turari eri. Na acio eri marokire mohetwo bengo. Riu makinya haha ucio mwe aringo na ihiga haha ni muthigari. Maragwa ruwi. Makigwa ruwi aragucia muthigari guoko. Riu niguo marekire atia ndirageria uria ngumateithia. Maroka mararemererwo aha. Marasinki. No na gukiri uguo aikari a Rufiro matinda mihango ya gwethana na miri ya endwa ao no matire marateithika riu magikirite na kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu imateithiririe gucarania na miri ya aya eri. Thirikari ingirire na nigetha tuhote kuona miri ya ciana icio tondu ciana icio ni gutega marategaga na hatire hindi mari maruga canga. Riu family no ni hoete kihoto gikoro gikihanika kuona aria matavanire giko giki ni marakurikana. Twina ruo ruingi ni undu wa ciana citu. Tutire na gikeno twina ruo ruingi muno ni turenda haki ya ciana citu tondu maroragagwo ni kuraga na maroraganite nigetha makinyirira ni mekuragwo no maroragite nigetha makinyirira ni mekuragwo ni hitia ririku marekite riu inene uguo ringikinyirira ni guteo ruwi. Kaka mtoto wangu sababu alikufa bila kosa ndio na kosa gani apikangi mungari na kujanga kuteka tajua hali hiyo mungari huyo mwenye kumfanya hivyo nataka mtoto. Nona gutari uguo munini wa kamanda Simon Morutu Kereni na njira ya thimu ugite imwana ici cieri makwiro ni mai makiurira gwikio ngono ni cifu amu ni makoretwo makihura miriongo ya kunina urugi na unyi wa njohi ngananie ya cang'aro-ini ruru rwa Thika. Ngiribotera moro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icugu. Aya nĩ ngatho mwandĩki witũ wa mohoro wa Wambui wa Icugu na tũgakĩhoka atĩ kĩhoto kĩa anake acio gĩkorwo gĩgĩthingatithio nĩgetha ona bamĩrĩ ciao cigĩkĩigue cikĩiganĩire ngoro. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Wambui wa Icugu tũkwamba kũhũgũkĩra riboti itũ ya mbere na kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE ona thengia ya bũrũri wa Kenya gũkorwo gũmĩirwo mũno makĩria nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ monekanĩte gũkorwo matoranĩtie thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha na kũrĩa harĩ arutwo othe makĩria ma 747 na maikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2020 arutwo 893 nĩo megwatĩire grade ya A gũkũ nao arutwo makĩria ma 1,830 makĩgwatĩra grade ĩrĩa ĩkũmetĩkĩria gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mathukuru kana thĩinĩ wa mathukuru ma ngathĩ ya igũrũ nĩmo universities nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkinyĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Mũigi wa Gathũngo nĩwe watinda nyũmba-inĩ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Mĩtihani House akĩrũmania na riboti ĩno na mũthia atwarĩria gĩkũnjo gĩkĩ. Maciaro ma kĩo kĩa wĩheani mathomo-inĩ kũrĩ arutwo 747 na 171 arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka wa 2020 gĩa KCSE
thenge ya kugomerwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩmo meyumĩrĩtie maumĩrĩra-inĩ marĩa marekereirio nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha, arutwo 893 makĩgwatĩra grade ya A gũkĩringithanio na arutwo 627 arĩa megwatĩire grade ĩyo mwaka-inĩ wa 2019 gũkũ arutwo angĩ 143 na 140 makĩgwatĩra grade ya C+ gũkĩringithanio na arutwo 125 na 747 arĩa maamũkĩrire grade ĩyo mwaka-inĩ wa 2019. Fourth one is Kipis Soimit Charity from 150, actually 151 in primary school to C+ from a sub-county school. The fourth one is Sadera Sempeyo Shalvin from Oldekesi Secondary School, 168 to a B-. The other hero or heroine is Kamar Abdullahi Jamale, 163 from Habaswein Mixed Secondary School, Habaswein Mixed Day Secondary School. It's a sub-county school. Simiyu Robinson Wanjala kuma thukuru-inĩ wa Murang'a High niwe mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno makĩria akĩgwatĩra mean grade ya 87.3 aumĩtwo thutha nĩ Wasonga Alan kuma Agoro Sare High School na mean grade ya 87.73. Pylron George 86.970 Kapsabet Boys. Number 13 Kibrono Howard, Maranda High School. Number 14, Jelimo Debra, 86.947, Kenya High School. And number 15 and last, Buluma Daisy Nerima, 86.98, the Kenya High School. Sharon Chepgeno kuma thukuru-inĩ wa Kenya High niwe mũrutwo wa gatatũ na mũrutwo wa mbere mũirĩtu gũkorwo ekĩte wega akĩgwatĩra mean grade ya 87.73. Arutwo angĩ arĩa mekĩte wega nĩ hamwe na Robo Ngare Muraisi wa Alliance High School, Esther Mbogwa wa Kenya High, Kipkoech Kogo kuma Alliance High School, hamwe na Madaga Henry kuma thukuru wa Maranda High School. Cheriot Dennis niwe mũrutwo ũrĩa wonekete gũkorwo eyũkĩrĩirie mũno makĩria thengia ya gũkorwo egwatĩire marks 190 thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. The next one is Maluti Tom Miti from ordinary 199 and he's got a B- also from St. Teresa's Secondary School in Bikeke, the sub-county school. The fourth one is Kipis Soimit Charity from 150, actually 151 in primary school to C+ from a sub-county school. The fourth one is Sadera Sempeyo Shalvin from Oldekesi Secondary School, 168 to a B-. Arutwo 3,420 nĩo megwatĩire grade ya A- na harĩa 449 ao nĩ imwana na irĩtu 2,371. Thukuru wa Kenya High ũkĩonekana gũkorwo wĩkĩte wega mũno makĩria kuona harĩ arutwo 15 arĩa matongoretie 6 moimĩte thukuru-inĩ ũcio. Magoha akiuga arutwo othe arĩa maraikarĩire kĩgerio kĩu nĩ megũkorwo makĩoywo mathukuru-inĩ ma university, ma college o ũndũ ũmwe na mathukuru ma gũthomithania kothi cia moko. As you are aware, the government of the Republic of Kenya will pay for these children and they will also be available to get help loans. And therefore we should declare that all candidates who have sat these 2020 examinations have the ability to progress to other levels under the government's plan of zero wastage, 100%. This explains why the government of His Excellency Uhuru Kenyatta has spent enormous resources to expand the TVET sector. Ningĩ nĩaugĩte arutwo 287 nĩ makanjĩirwo maumĩrĩra mao thutha wa kũnyitĩkana makĩhenania, arutwo 211 makĩnyitĩkana meyandĩkĩte cati-inĩ ciao
guku thimu 45 ikihithorio hindi ya kigeranio. Hau kabere Magoha ni agucemanitie na President Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi na niguo kumumenyithia maumirira ma kigeranio giki mbere ya amaniriire kuri muingi igongona riria Professor Fatma Chege ehitithirio gutuika mwandiki mukaru mutabariri wa mathomo ma CBC. I, Fatuma N. Chege, being called upon to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Principal Secretary. So help me God. And now what we seek is for you to use that expertise, that knowledge that you have, together with your colleagues, to oversee the successful implementation of our new curriculum. Na niguo kwamukira maumirira murutwo arabatara gutuma ndumiriri nguhi ya index number kuri namba 24476 ngihuhira murori wa Mugikuyu njitagwo Muigai wa Gathungo. Aya nĩ ngatho mũndũ gwitũ Muigai wa Gathungo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩma atĩ ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra maumĩrĩra ma mũrutwo waku uragituma namba ya index nĩyo index number gũkĩrĩ namba kana namba nguhĩ ya SMS nĩyo 20076. Nĩgetha kwamũkĩra maumĩrĩra ma mũrutwo waku ũgĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba kana gũtũma index number kuri namba nguhĩ ya 20076. Nawe koguo nĩ ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra maumĩrĩra ma mũrutwo waku marĩa aragĩkorirwo agĩka kana ũtorania ũrĩa ũragĩkorirwo hagĩkĩonania thutha wa mĩaka 4. Mwena riboti icio ngwamba gũikĩria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩgetha mbere tũteng'erie nginyagia kũrĩa iharo-inĩ.